Minister Kindiki ni agiriirwo acoke thiini wa kuria atangathire atangathe umuthi ati biacara ciothe ira ihingitwo ihingurwo tondu hatire gitumi gia gutuma ihingurwo na nigetha twanjie ku discuss uhoro uyu in a sober mood akage na bara everybody ahinge kirabu giake na gutire ona CSR yari oro wa kuhingithia irabu ri that act is not yet is it registered or into the act deketwo guo irathie tari verbal warning funga twakuria atiriri turorete ku leo ni biacara harari ni ba magana matandatu ma 18 andu aria matete wira ni andu 3,090 kabete na kikuyu tuhe taimu tuthira mbere na mawira etuhe nginya until further notice tukuruta mawira nginya magisoti ino ya district bills ihoya ritu ni kwi thirikari ni rieherie directive ino no tugakorwo tukiuga oho thirikari igikiaga gukweheria ni tugathie twitware rungu rwa watho na njira ya igoti tukihoya ati directive ici cituike cia gukanjwo ni hindi njega muno tariu Rigathi wa Gachagua arore biacara cia andu a Mount Kenya tutigana ture thiini wa mabuku ma history twandikite ati hindi ria we atuikire munini wa munene wa bururi niguo Mount Kenya yaturirie maru ihinda ria kurora biacara yothe ya mundu witagwo Mugikuyu to